Matuko ine mothe mamuoyo wako amare yango tora deno. Matuko ine mothe mamuoyo wako amare yango tora deno. Wega no tugi nindesio na gashu manete kurewe. Wega no tugi nindesio na gashu manete kurewe. Gitumi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩiro. Gitumi niĩ nĩmenyete baba atĩ we wĩiro. Jesu nĩwe iro yakwa, Jesu nĩwe iro yakwa. Jesu nĩwe iro, Jesu nĩwe iro. Jesu nĩwe iro, Jesu nĩwe iro. Jesu nĩwe iro yakwa, Jesu nĩwe iro. Jesu nĩwe iro yakwa, Jesu nĩwe iro yakwa. Ngũheana ndeto ciake Ngai wakwa rĩmũgathĩrĩrie, ngona rĩ mũthamaki mũnene na ndamwĩta nĩanjiguaga. Amba, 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 baba. Amba, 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 baba. Amba, baba, ndamũthaitha nĩanjiguaga. Korwo hinya wake waneo mũndũ wa thĩ kũngĩtuĩka atĩa, nĩ Mungu ona anyarirĩka na ndamwĩta nĩanjiguaga. Korwo hinya wake waneo mũndũ wa thĩ kũngĩtuĩka atĩa, nĩ Mungu ona anyarirĩka na ndamwĩta nĩanjigua. Amba, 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 baba. Amba, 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 baba. Amba, baba, ndamũthaitha nĩanjiguaga. Titherũ tũĩ na mũrata ũtana tarĩ angĩ. Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Geithia mũndũ, geithia mũndũ, ũmwĩre nĩ ũmwendete. We moko na igũrũ ũgoce ũcio ũngĩ. Geithia ũcio ũngĩ, ũmwĩre nĩ ũmwendete. We moko na igũrũ ũgoce Jesu. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ, tũngĩmakio nĩ ũrirũ ithĩto tũmwĩre. We geithia mũndũ, geithia mũndũ, ũmwĩre nĩ ũmwendete. We moko na igũrũ ũgoce. Geithia ũcio ũngĩ, geithia ũcio ũngĩ, ũmwĩre nĩ ũmwendete. We moko na igũrũ ũgoce Jesu. Nĩnyonete wĩhitho mũrũmu itagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ ũkaihũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Nyonete wĩhitho mũrũmu itagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ ũkaihũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Marĩ na moka maracĩea, anyitaga na guoko gwake, akangua na moko kĩndayaya, kaurũkia wendo-inĩ wake. Marĩ na moka maracĩea, anyitaga na guoko gwake, akangua na moko kĩndayaya, kaurũkia wendo-inĩ wake.
Nondule ende kieliga maitho ine mandu no maitho ine manga indire kieliga Nondule ende kieliga maitho ine mandu no maitho ine manga indire kieliga Kiugo giakwa kia muisho kina Jesu Kiugo giakwa kia muisho kina Mwathani Kiugo giakwa kia muisho kina Jesu Kiugo giakwa kia muisho kina Mwathani Ucio thuthuragia meciria makwa Ona tuo tuco tuothe twa ngoro yakwa Ucio thuthuragia meciria makwa Ona tuo tuco tuothe twa ngoro yakwa Kiugo giakwa kia muisho kina Jesu Kiugo giakwa kia muisho kina Mwathani Kiugo giakwa kia muisho kina Jesu Kiugo giakwa kia muisho kina Mwathani Jesu angioka to muthi ndimuone agioka Ndaruta iratu ndorete na kuri ari Ndengereta gacau ngiugagiriria Ndimuimbirie na ndimugeithie wega Jesu angioka to muthi ndimuone agioka Ndaruta iratu ndorete na kuri ari Ndengereta gacau ngiugagiriria Ndimuimbirie na ndimugeithie wega Nimwira Jesu witu mae murala Ndwara kwi baba witu ngaikare nake Nimwira Jesu witu mae murala Ndwara kwi baba witu ngaikare nake Gikeno giakwa ni ati arutwo ake Aria magiragia utio matikonwo Kwoguo ngakorwo ndina wiathi wothe Kũhutahutia Jesu na kwaria nake Gikeno giakwa ni ati arutwo ake Aria magiragia utio matikonwo Kwoguo ngakorwo ndina wiathi wothe Kũhutahutia Jesu na kwaria nake Eni ndimwira Jesu witu mae mburatha Ndwara kwi baba witu ngaikare nake Ndimwira Jesu witu mae mburatha Ndwara kwi baba witu ngaikare nake Ndimwira Jesu witu mae mburatha Ndwara kwi baba witu ngaikare nake Nijui Nie ndiriganiire no ni ngui rutanĩri nguone andũ angĩ maroka na makuona magathiĩ marĩ na gĩkeno nĩ kaba ũtie gĩcũrĩ gĩaku gũkĩra ũhĩtũke o ũguo mĩaka mĩĩrĩ kũhĩtũka ya kĩeha ona gĩconoko nĩngũkuona nĩ kaba mbe mũtĩ igũrũ wahutio Nĩ kũnyihĩrwo gwakwa nĩ njũĩ nĩ ũkũnjerera nĩ ngũkuona nĩ kaba mbe mũtĩ igũrũ wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwakwa nĩ njũĩ nĩ ũkũnjerera